Mwirori mwende nitwacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia tabarira ni Mathaga Maitu na muthenya wa umuthi turamurika John Gitau niwe mwambiriria wa Rift Valley Institute of Business Studies thukuru ukurite na gikiro kinene gitaro-ini kia Rift Valley agitutariria maingi ma mwigi na tutanaikiria ri wakorwo wa tukunyira muthuri mwathomaga nake githomo nake mationanaga muthuri uyu twathomaga nake ri githomo mationanaga no he kamutu gwakoragwo nako thaa ciothe tukithii tukiinuka ongo kugweteire hau thukuru itu haria twathiaga yari haraihu kilomita 7 tugithii wangionire gacuma ona mucumari no korogota twamuragie kari kinya mucio twaraga ku onake ndari na anja ndamenyaga ni cia keroya tu mundu uyu twarikia ri we ndathire form 1 acha aukire tauni eno ya Naikuru akifundithio uhoro wa mechanic afundithio uhoro wa mechanic ri akithia kiendereaga agituika nginya driver ogwe endereaga ri ndekeno twari nawe ri ena garage emwe 17 muthuri twari na uhoro nake ri ena marori maya matureira 27 ena nyumba Mombatha cia ukomborithia ena nyumba Voi cia ukomborithia Naikuru Busia indo iria mundu uyu agekotwo nacio tonga uria ena guo ri ni utonga munene muno na ni mundu waigua kinyire githomo ku salary 7 the point ni riku mundu he kiheo kiria Ngai amuhete kia uhoro wa moko agithia kimenya guthondeka ngari nginya andu mathiaga gwake thiini wa bururi wa Kenya thina umwe ukoretwo githumbura andu ni undu wa industrial attachment kugia handu ha guthie ni wathomithia mundu kathio ya plumbing no athomithia mundu uhoro wa thitima no yo ni thiori na hihi agia na tu practicals tunini no ni arabatara handu ha kumenya uhoro uyu na njira ndikadikiru hihi ta Rift Valley Institute of Business Studies inyu mwikaga atia na ni undu uriku thirikari ingika go support uhoro ucio reke nyambe njuge ni undu uriku thirikari ingika hega culture tukoretwo nako gatari kega ati kaundu gothe ugika ri ni urenda kurihwo mwa twagino gukorwo tugitikia to muhaka uthomithirio kirathi no thie industry uthomithio riu ugetikira atiriri wona wathi attachment ri to muhaka urihwo I had the privilege this secondary school ri twistare heri there's something you used to call holiday jobs yari mwana wothe we secondary kuma form 2 nginya form 3 ugathie handu either kwina kwanyu kana Nairobi hindi ya holiday andu akuinuka ugathie ukandikwo onongo ni mukao twike wita onongo ni thibitari utwika we urandikira andu kandi na ndukurihwo it was very specific volunteership na warihwo wagino guthie report thukuru ati ni warihirwo because it was supposed to instill in you that you can offer free service. Now, as a college, what are we doing about it? Yes. We have an officer employed specifically wagutaidia ciana ici weather attachment na kuma encourage kuma educate ongo tunathia mekaniki ri weekend ri tia guithio ikara mucia tweterire Monday gakinyo coke kirathi thie ngara cire hakui nawe ajia go offer service na to mwaka urihwo no waruta kawira kega ri uri uragurutira ri ni kuona uri ureka ono uri ureka ri ringi ni ukuheraji ringi akuhe fare no ngo rathi witinda hau ikarite nderi ringi ndukuona miaka ino ukoretwo wira-ini uyu wa guthomithia mbeu njithi ni mathina mariku ungiuga ino niyo nditiria nene muno igumeire nditiria nene igiwa tukoretwo nayo rimwe ni ciana igoka guthoma na ni ciana rimwe ringi itire no hoti ene fata muno na kothi no hoti rimwe ni na nyiha either wa fees kana wa transport na rimwe nginya na raji kora mwana wena fata nyaji ni raga iyo ni rimwe changamoto ya mtuko nayo eto turenda mwana wothe woka ku register guthoma athome na riu tuhuranite nayo ri ni kugeria kwaria na my MPs rimwe tukari na MP na mheshimiwa Kimani wa Ngojiri ni umwe wale wa mbere twambiriria nao tukienda Kimani wa Ngojiri wa mbere tukiaria nake akiuga no ende guthomithia ciana cia Bahati constituency agithomithia ciana cia Bahati ri
akiuga atiri riu tondu matirahota ri ndugiuke wanjie campus Bahati tukianjia campus igiri Bahati na rwetwo Githioro na rwetagwo Heshima project ya thira ri kuria mumekwenda kuga tauni tondu warora Bahati ura ikarite ri kuria mumekuona tauni ni onia tugithi kuruta Moro MP wa Moro Honorable Kuria na akiona utu wake matingihota guka nginya Naikuru tondu watara o murutu ekuri ciringi 200 guka 200 gucoka watara tigiti ucio ni mwingi muno riu akiuga riu the best thing is can we go and do it near home and that's what we have been doing to counter that challenge ya transport na fees na riu ukiaria na my MPs ma support through CDF riu kona ciana ici ri ni iteithitio fees tondu iyo niyo biggest challenge tugitigana no horo ucio ri turore horo wa besha thina uyu wa besha kwi ruhonge rwitagwo HELB Higher Education Loans Board ni rukoretwo rukiuga ni rurahe andu to mundu university ona makollege maya mangi inyu ni muteithikaga ciana citu iteithikaga muno tondu uria iteithika ri kwa mfano tariu ni twiriga kwaria na Mheshimiwa Mathaga uria twete rutu hakui 400 riu na Mheshimiwa Mathaga ni encourage arutwo acio othe akimarihira fees 100% akiuga arutwo acio ri handu ha marihe moe HELB ri maritura marihaga thiri ucio ri akiuga ni kuorganize uria megwika atia mekurihwo kothi yothe ona matikwe na HELB tondu HELB ni roni HELB ni njega tondu kaba uthomete na thiri handu akwa guthoma no kono uthome utai na thiri ri it's even better totally mwana athomete kwa mfano tugeta BCom athi athome BCom University miaka 4 ri that's a very good course acoke ni kwajia ni akona wira aje kuriha roni mwana uyu ri kono yokire ajie na technical course ino ni kumuteithia handu okariha roni rou I already have about quite a number of students meokinya kindu 40 uguo ni arutwo itu na ni arutwo university moke meka kothi onio merihagira anything maredi need kuriha university nio merihagira dina amwe hairdressing na catering na ECD ukora mwalimu uyu ri hindi ria tari university handu athomithagia tariu dina amwe a Kenyatta University Kawasukari kuni kumathomithagia tunathari arathi hindi ria part time athie kuhetura arutwo part time agene saloon I have one particular boy wa Nairobi University he has 4 salons in Nairobi na ni murutwo we ni athia kuruta wira ho no ni ahotire nginya kwandika andu akuruta wira ucio na niwe gu supervisor ni kindu athome o kiria githomera gwitu immediately arikia form 4 o kiria githomera riu handu hakwero ni ri ni rahota we sustain and that's something tutakoretwo nayo as a country. But the Western countries, they have that. Ciana no onaga cikinyaga 18 cikaje gutuka independent. Itho na besha no umaga mucie, umaga thukuru, agathi kuruta wira mukawa. Ndiuka no wira kuona nginya Obama agithi kuona mwari akiruta wira mukawa. Na ni wira wa voluntary nigetha one eothe cia pocket money. No aitu mundu etagira nginya hindi oeta iteno athi andikwo bengi. No Rift Valley Institute of Business Studies turamathomithia undu ugathi kwiyandika kioneki giaku ni kiriko ngai yenda ni turenda tugie na a technical university within the next 7 years focusing purely on technical courses technical university turehe miaka ingi mugwanja ni twanjitie process iyo but in the meantime kama tukinyete hau ri turenda kuheana diploma certificate na ku make sure 100% of our students ni mauma either athi andikwo kana athi andike nikio kioneki giaku niki gigutongoragia njitikitie muno he kiria gitumire ngai andehe thino na kiria giatumire andehe specifically hari andi na I believe kiria giatumire njuke thino ri ni ku offer a helping hand to another mundu ambaye we mwenyewe ri koda na onio njira ri ni angiora riu nikio ngoretwo muno ndina wendo ucio wa kuona mwana wene ri ni ataithika ginya gicemania nake ri onrajita director wa thukuru rajita dadi tondu ndahutia his life or her life
in a particular way. So kila kitu ngeragerio ni to touch that youth's life in a special way ati ni muturire wake ni wacenjia ni undu wa kugera moko-ini makwa. Hindi utari thukuru na hindi ire utari wira-ini uyu ukoragwo ugikatia? Nyende muno swimming na staying in a quiet place, handu secluded regi kwa ifu kututhoma alone or swimming. Those are the two things I love most. Kurodo wiriraga kaba ingiekire kana kaba itangiekire? Not necessarily, no nĩ njiguaga ko nĩ ndoĩ ingĩathiĩte horo wa kwambĩrĩria gũthomithania ndauma university oguo. Although ndigua nĩ kwĩria tondũ nĩ ndakĩgire na foundation na ngĩgĩa na experiences, no nĩ nyonaga ko nĩ ndoĩ ingĩanjĩtie wĩra ũcio tene, tondũ kuguo ndĩrauga within the next 7 years tũkuona university rĩ, ko ndambĩtie mbere rĩ ingĩrakwĩra university twĩnayo. Na tondu maundu maku mothe marongoreirie mbeu njithi ri tukirikia ri ndukirore kamera ino wire mbeu njithi kaundu. Inyue anake na iritu no nyende kumwira ati ni wega muno wi hari uri ukoragwo giciria uhoro wa muturire waku, wiciri wiyuria ati ogo na miaka 20 ri ndaika ino ri wiyuria atiriri another 20 years wakwa miaka 40, what will you do when you are 40 years? Waji wika ugia na a personal mission statement wicorere. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ranyita kwagĩrithia mbeũ njĩthĩ na kũharĩria njamba cia rũciũ iria igateithĩrĩria gwaka bũrũri. Okay. Mwĩrori wa Kameme TV ndirĩ ũndũ niĩ nguongerera kana ndute nĩ weiguĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ tiga gweterera kwandĩkwo, wĩcirie kaũndũ karĩa ũngĩtungumania nako rũciũ nĩ rũkerĩrĩra, no mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ haha nĩguo ũtigĩre nawe nĩ weka kaũndũ kangĩagĩrithia rũciũ rũu rũkerĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, tuma na mũndũ ũgwĩtwo John Gitau nĩwe mwambĩrĩria wa Rift Valley Institute of Business Studies agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na ningĩ ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko gũkũ bũrũri. Nginyagia mũthenya ũngĩ, gĩa na ũtukũ mwega. Thank you.